Batigacero wa maito no tutigire ru ona kwena cia mairari go by the na cia saitari no ihanaine na cia ku ngai aruruka riu ndiere iko icio egwa igaga ona aria mokaga magikonia andu mekuria makihuthira pulpit yes no matiugaga ati oni saitani metagwo the pulpit bandits yes bandit nia bandit ne mekora bandit riu nia metagwo mekora meito ndiye kano ya leo tiganu wa mukora na muici yes na nikyo Biblia tauthagira ritwa mukora tauthagira muici mukora ni muru bandit muici yaga otariho bandit ndera magoro na guku riri na guku maiyaga kiria baiyaga ngombe magacoka makora nacio ngombe ngirigiri yes na thirikari ikarigwo kuria ciathii na ni bandits acio thieves yes thieves ona nginya thirikari rumiriraga ni munyitaga bandits I'm telling you bandit no igwa ati ngombe 200 ati tucao ngirigiri 200 ni cio iwo cio cithia irima-ini ciena uko igwitagwa gandu kure kwarwagwo vari-ini ni gandu na kuanga kiria ni katagwo kapedo ona ti kapedo kwi mwena uyu ungi angawitagwa gandu kuragitwo thigari nyingi taki na kou kwa cithagwo njugaga ati cirikagwo na tiri yes no ni ngano ngigwa ni to nikindakorwo ku na tegathikwo na tiri te niguo njiguaga ngombe ngimithika na tiri tigie mutwe tu ri yamba gwika ati yumaga kiria ita kwata guoya we wothe no kunuka unukaga ekamerongi warangi ungi ndungora ngombe yaku ndukimemenya ukimenya ona igwire yega mike ndaigwire athithika wega tigio maniu aticiekaga ri ni kuri andu me ranches manene muno na kundu mundu wa kawaida tangihota kugera ni undu wa haro ici igwa kwena uria kuhana na terrain kogwa tehe handu ithiaga igakira ciakira riu hau gutiri mundu ngihota gucirumirira kuu thiini riu kuma hau yes wenga iharuruka nigetha woneke no reke nguteithie na ngwire uhoro wa ma ngai ndaraharuruka yes until his appointed time tondu riri ngwiraga atiriri gutiri kindu pure ta system ya ngai the way atigire tu ameiga only that it has been distorted negatuika defiled na mundu we mwene system ya ngai kata is not a joke let me tell you arigia kuba Adamu ri ngai arigia kuba Adamu ri ngai we mwene turari horo wa ngai mwana asa kana ngai roho mutheru asa turari horo wa ngai mwene ngai we mwene agira ciumbe iria ciari kuria iguru reke itombe mundu reke itombe mundu ohana ta ithui yes nanyitha makinyitha nothe makiumbagi mundu magicoka makiona thiri maenda kuhe mundu dominion over the earth yes nanyita ndo kaine rikia maundu make mothe riu ni mundu utigarite tondu akiumba thi ona uria athakara ri ona ni rabatara muramati owe mwenye igatiriri atorithio uthira gutira tugikuruka guku kianda tukiambataga ri let's create a man na mundu ekaja obo nanyita mundu arikia kumbwa ri nake ni tondu ngai ndendaga gutuika atigutua mundu ucio ngombo kana robot ri endaga kumutua o mundu ohana na wina ungai take ri amwigiririo kawatho kari kahuthu muno akimwira ndiriri ni ndakwiga uko na ndakaja ndakumba itunda riria ndukanaria mama mangi mothe ri ria na nduragire mugundo riku uyu Adamu akimwira wona ni sawa yes hiyo ni kabisa hau nati maundu atena ndireririria ega turora ni hau nanyitha riu na ngai niokaga hwaini mathaini mathi na cera riua rigika atiriri rigithwa ri ngai akihurukira hau makare story nau na Adamu nanyitha akimwiraga uria tinda na haria tinda akiri yake ehorereire hau ndari ndani na kaina bunguri yaga haha aria matunda na ni amuhe nginya wira wa kuhe nyamu maritwa mothe ni amuhe yes ngai ari iguru akiona atiri mundu uyu ri ndaikarite sawa anyita eronire nyambo nyombete igiri mbuku ni igiri thwariga ni igiri ndo igiri mundu ni atuika runire tondarahota nginya gwika atia ndarahota nginya ku interact na nyamu ici akimukomia anyita akimuruta rubaru yes anyita agiaka mutumia
Nanyita ndiraga mutumia yes mutumia nake arikia ona uria kuhana ri na kwagira ri riu ne kurura kou na rangirura ngirenjaga Adamu nake njaga me kou gutire mundu ramoria Ngai ni araikuruka makare story nanyita ohoro mwega na maundu mega makorwo magithie na mbere kou nanyita nginya hindira Saitani etuire nyoka nanyita nake hawa ri agitua mujuaji riu Saitani etua nyoka na atua mujuaji ri magikara makiria story wakamwira Ngai ongeze awanda ndire kudane na wako menyera ino ni Saitani nwanyita riu kuma hau Ngai akiambiriria kugiana na mundu o akigeria kumucokia wega-ini o akigeria kumwonia atiriri we ndari thirito na mehia nwanyita hagikinya handu Wanyita hagikinya handu o iguru rira rigicokanirira ndui kwina Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru hagikinya handu ukiorania atiriri riu tugwika atia na mundu niguo athukire ona araika maraharuruka kuria gutiri urabata niguo wanyita araika maikoroga kuria mundu aramunya mathagu make agatigwo tukaigua ningiri arahikanirie wanyita eure Ngai angwenda gucoka kugiana namo na mundu akiambiriria guthomithia mundu muikarire wanyita akiambiriria guthomithia mundu muikarire kuma he mundu ugwitwo Ibrahimu ni kumuthomithia ni githomo anathomithia iciana cia Isiraeli kumathomithia na kumakiririria wanyita hagiuka handu gugituika ihi mori akiuga ihi reke haruruke ndweka kaburi ndutwa igongona mori agiuka wanyita agikora akiroragira maundu we mario sawa akiroragira maundu wanyita ahunjirie miaka iyo itatu andu magigira magiona atiriri o ni akurehe thina muthia mwana wa Ngai ri maginyitha magigirira ki mutharabaine riu ri kuria kwa Ngai etagwo Holy Trinity Ngai wa mbere ni asafu wa keri ni oka mwana no mwana agithia igiri atia ungithoma ndamutigira roho mutheru ni ende ndathiaga riu Ngai araharuruka atia na tiari tukiri na Ngai roho mutheru araharuruka ku na Ngai roho mutheru ri atwaragirio muthenya Ngai roho mutheru ri thamiri citu Ngai roho mutheru ri atwaragirio no kinyagia nginya mathaithana maitu na mahoya maitu kirathimo gitigitwo guku thi na kirumi cie guku thi githome Deuteronomy itire na kohu cie guku thi thia hia nwanyita atire handu Ngai araharuruka until the appointed time nwanyita ngwiraga atiriri na ngutura ngwiraga oguo mahinda ma Ngai riu Ngai ni observer wanyita ni observe arerorera mundu na itwiro tiari mundu mothe ni doubt I'm telling you atiriri kwira atiriri weka wega niwe weka nwanyita na weka uru niwe weka getiguo it's as simple as that utikoragwo no ndungi so do good and good will come back to you or do good will follow you nwanyita weka uru ucio niguo ikaga atia okumaga thutha maundu maya meho no ngithoma kirikaniro by the way ni manyuo ngima Twatire kiuga ati Ngai arakiharuruka ungi uri kuna roho mutheru tukiri nake guku na ni twatigeirwo ngitiguo twari na Ngai ithe ari guku Ngai mwana ucio ni kwamba roho mutheru ni ramenya tugwika nake no he's here Nagira gukala munene tondu mwana ole mwana twamwikire twithigirwo roho mutheru riu Ngai ari iguru ri ni observer wanyita ni observer thamiri yaku kindu gitagwo meciria maku monere waku wa maundu macio mothe ri ni mo Ngai ararora wanyita na in fact ugithoma thiini I think it is kani Jeremia 19 yaragia uhoro wa riri wa uhoro wa ngoro ya mundu na Ngai ni waroraga even today Ngai ni wekaga atia aroraga atiriri maundu ma mothe turekana ri gutire ono ndumwe maundu maria mothe moru turekana gutire ono mwe wombirwo ni Ngai maria mothe moru twikanaga gutire ono mwe wombirwo ni Ngai no karora Ngai ndombire ruhiu yugwita zona nyina ngari akahiu Ngai ndombire kahiu ni mundu wombire wathondekire atikumba ongeorwo rithathi Ngai ndombire mucinga tukaigua ati nayo thiko ya gatandatu Ngai akiumba micinga na ibaru na rithathi otire kindu ta kiu Ngai ndombire irumi Ngai ombite kindu gietagwo kwendana na wendo
Anyita icio nicio indo iria Ngai ombire no horo uyu urona ri riu wikuo tha ici ri tuhiu ri na screwdriver ri na thani ri na ikombe ri icio ni indo iria mundu athondekete kuma hekeria Ngai amuheire Ngai akimwira atiriri riu we niwe ugucagura kiria ukwenda gwikana giki ndakatia ndakuhe tondu ngwiraga atiriri muthuri uyu na ninjui ni uiguaga ni ngwiraga atiriri Shuma manyita Shuma ile ithondekete microphone ino manyita no korwo no ithondekaga kahiu niguo kwa is a choice yes Shuma ile ithondekete study ino no kono we ithondekaga mucinga is a choice yes man made ithitiguo riu ri maundu mangi ni moigwa ndakwira atiriri maundu mangi ti ma Ngai haruruka ti ari Ngai God is with us yes manyita ti akwihumia muno muno makiria werora maundu na bicengi na ni ukumona ukumona tu by the way ni ukumona umenye atiriri ati ti theru Ngai hamwe na ithui ti tuti twatigwo theri ona iguru ritagikirite muthuri izo ni thati matu maku ri matiraigua marenda kuigua ma babes maraiga atia muzinga wiha enye la nyimbo amato masiasa na igoro no riraria igoro ritigirite no maracokio tondu roho mutheru nwe twekire atia twatigeirwo na tutire twaigua atiriri kima ndiko mandikite tuguka kurikiriria kirikaniro ri tukeigua atiriri ati nake roho ona ria gwaikara ri agicoka kwa thi tugitigwo turi aika ugithoma thiini wa ibuku ria atumwo ri ni ukuigua hau uguo ndakwira uhoro wa roho mutheru gutigwo ni Kristo we mwene yes anyita kwa ri twinake guku no ru tutira tukira Ngai haruruke tondu twariganirwo atiriri the Holy Spirit is with us twatigeirwo roho mutheru ni riu agitweka ati rwimbo ruria turaina ni bend tova ri Tawage goro area wacha watu na Ngai twina Ngai guku twacemanagia wakira kinyambaciti mwacemania nake aria atiriri uthuri goga ni thore ukoragwo wira waku tu yes ni kwinoria we mwenyewe ri Ngai angicera kanitha-ini ucio utire angikorwo kwanyu ni barakano ri yes oruci ni muikanagia ciugo mukiuma ri na kwandikanira message cia waganu na njuru ri yes roho agikara atia kuu utire ndagaikara kuu na niguraigua andu magirathie Ngai haruruke ndaraharuruka aza ti uthiro kiunjirio iro hau ati ni araharuruka he is already here yes arakiharuruka kuna roho we guku na tukiuga ni huri thirinite Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru we guku Ngai ari kuo mbere aikoroka makaria na Adamu atinda guku matinda muthenya mugima na Adamu tarora maundu maria mothe Ngai kana mehia maria mothe ciana cia Israeli ciekire kuma Ibrahimu guku uguo tuthiete kana kuma Ibrahimu guku uguo tuthiete nginya ibuku ria muico riritagwo Hagai kana kuma utonye thiini wa kirikaniro kero haturoka kwa Jesu nduthome gospel ciothe uigue na andu hindi ono aganu tu magana nginya makiamba Jesu muru wake ucio agicoka kana irake nie ndarike na kanitha wakwa ni ndawamba niguo uyu now I'm gone no akimera atiriri dina mutiga utheri ni ndamutigira roho mutheru nigetha akamutheragia akamurithagia na murithagia riu ri no na roho ni mwega ndefocaga aca akorwo ndukwenda kurithio ni weri Dio karithio ni kiugo urenda gikurithie ajivos aza ajivos yes lakini ako Ngai no arono ni aria marenda kumuona Ngai no araiguo ni aria marenda kumuigua Ngai no araguna na agateithia arenda gwika atia guteithia na aria maretio teithio kuma kuri we God is still with us yes by the way God is still with us is only that evil ne kinyete handu ikahumbira wega wa Ngai ethiete humbirite ndagwira atiriri let me tell you one thing nduri indo uka experience Ngai in your work in your place of work aikora wira waku ni kurenga aria angi maguru yes nanyita aikora wira waku ni kuonera aria angi aikora wira waku ni gukuma aria angi aikora wira waku ni kuvutithia aria angi roho mutheru angi survive in that environment no he won't be there yes nanyita he won't be there no riu ri ni turigeikaraga o tuikarite tondu ni njugaga atiriri muico ri yes mundu ndeige gwake uri oi we mathire muoyo
ndagwirire muoyo ni personal responsibility. Yes. Ucoka kwa Ngai. Hathiri handu turaingiria muhunjia, hathiri handu turaingiria mutumia waku kana murume guo kana ciana ciaku. Maundu maya ni maku wika. But people nuona tau ndakwira atiriri ndakwega history kega no anyita ndakwira ati roho ari guku roho ari guku kata ungukira rucini ri ukorwo na handu haku utengete ri ukoraniria nake na no gukinyia maundu maku maria urenda yake atia akinyie mo kirathimo gikirio guku na kirathimo ni gwitwo gitagwo wanyita kirumi na kio no gwitwo gitagwo you getting me kwa maundu ma mothe twinamo maundu maingi na matibataraga ati maundu manene na ndakwirire kiria giothe urabatara by through character ndugakiona na mahoya aza ndugakiona na mahoya no environment ira tuikarite ri taru ko nita misemano ya ciaca urenda kunjira roho no aguhiriria irio akimenya kwambiriria kiambiriria nginya muthia ni irumi roho no aguhiriria irio no mothe nginya misemano twambagia na mahoya taru misemano wa Moses kuria ri roho no agoro ground yo kwari roho ama bio ona tutekuonera mundu na no ari tu hoka ke undu ara wale kwa pesa macho yokero ati twambe hoithia ngano Bano mageto dia ukoro tu fake. Yes. Don't be fake by the way. Be real. Be real. No dia kuhujerio ihuje itamenyeka andi ciana ku. Ona ega na kindu gitagwo the spirit of discernment. Yes. Riu uraiga ati ureciria ngai yeku. Na ndai kwira ngai ura twina twina roho mutheru. Guku. Tondu ngai ithe agitunengera ngai mwana mwana agitunengera roho mutheru nake mwana agithie tondu ni twamwikire agititutigera roho mutheru agitutigira roho mutheru tuigare nake guku na akiakohe roho mutheru akiakohe mwiri nigetha tondu twaheo mwana uria twamwikire ri riu tondu roho mutheru ko roho mutheru ni mwiri ri ugikigwa ahingiritwo haria runda kunda kwa tu ararutira wira wabici imwe kuu kurigala maundu maratene mothe oge muteka nyara aiko hingona ni hinda ria tene miaka ngiri mithiru mwana uria twamuonirie ri tha ici tugire mwana muici ahingurirwo twehererio mundu uyu nake ngai ni undu wa tha ciake ri ndatutigire uguo agitutigira ngi roho mutheru no riu roho mutheru ri maica maria turaikara ri ndangika ati tondu naikarite hakuhi nawe uri o hau ri wahingura thimo yaku ri no guthia thiaga nikuona kuria wathie niona macaiti maria waingira akura maundu maria urandika agakura kuria kwa Facebook ikaherie yo ekundu kunini muno kuria arona uikaro tona ngegikaraga ngoro-ini ya mundu riu guthiite kunyihite kuri areka atia araikara na no ngandira kwa no ari nginya riboti kuri iguru igi atiriri ai mwathani ndarora ri ndona ona atano aria woragia kuria Sodomu na Gomora ri guku matingika atia matingioneka no riu ri tinda ukiuga atia ngaciathire ciaikurukiria ngaki God now is an observer akuhete kiria giothe overtaire kiho it is there akunegereirie kiria giothe overtaire giguteithie na gikugune wanyita nigetha muthia ukona muoyo wa tene na tene ukona muoyo wa tene na tene na indo ici urona indo cia guthukia mundu nginya technology ici wanyita ngai aigeire mundu a make choice o turia muigite mthini wa mugunda wa Edeni akimwira riu cagura kuria itunda riria kana kwaga kuriria ngai atwiria atiriri cuma ici thondekete indo ici iraturaga ri ciothe ciumite tiri-ini nditiguo it is man who made choice akiuga atiriri handu ha guthondeka icembe ri urime uone gia kuhande mbembe uone gia kuria ri thondeka mucinga urage mwenzako thondeka mugue is a choice you make okay kati tutirikitie wira we mathaa makoiruka ni makinyi tawala scheme aiga kiria gikoro harwe ona ningi gicongi no kio ni mundu ungi kimufae vizuri sana none kuga atiriri itirarigia gukirarigia cio te utidoke rutaniria ningi muno arirera ungana nikirarutaniria muno na gutiracenjia ri riu tigia kundikia mundu ungi exactly na kingituika nikio ni mundu ungi nathie giatuika kiegega ku keiganira na kima mfaa huyo ni kuga ati cio ni wari mwene itirarigia kunikindu we nyitiriire oro uguo guku barabara-ini orari
mpita njia. I'm telling you. Wewe ulikuwa daraja. Yes. Kumukinyukithia kinya hari uria agutwika kiria endaga. Ule jigwa ro sikimo agwatiri atiwirigite kuinoka ri. Muikara wate mukona mathugu mutho. Mugota za kwaria mugeria ati urite tumande na ni tuokoriria arugite. Utare mbia. Na mucere. Ano gutigete mbia. Tora kagira. Sirakwirire kutumande getago kamande. Ona kagira kamande. Yagirita kamande hau. Uginuka ate mukagera mathugu mutho. Ona no one energy. Urare ngimana kamande. Urare ngimana kamande. Ana ngima boco. Tawe thukuru. Ena thumuka kero ngima gathaine wa thani. Athoka mundu akora to inukete ne. Mukera mathugu mutho. Mwarangie. Ile tu hapo ikara gweterera kanyama kahie. Ona rekere na wende ni maduka ikaire. Hari akira bure. Yes. Baba guikara hau. Ate ndo ikaire. Utigaga mbia ugakora hagirite ngima ya mboco. Ne okuria. Nĩarenda gũsave ona ngia nĩ ũndũ wa kĩama. Ti gũsave na rĩngĩ ndwara save. Nĩ time ndaima na time tondũ atinda agĩchat. Yes. Auma ma WhatsApp. Aima ma WhatsApp. Na ma Facebook. Ma posting. No tondũ nĩ kũrarĩ na kĩrĩa arĩ na mboco mũratherũkĩtie kũu rĩ. Mũkaiga firiji rĩ. Yes. Na nĩ ũkuĩrĩirie kũinũka rĩ. Akaririkana akona mathaa nĩ mathire. Akarigarigana rua. Akahũrahũra na agekĩra gĩtũngũrũ na nyamũ na gariki. Na biribiri. Na gariki nĩgetha ndũkenge atĩ. Ndũkage na ngasi. Agukira ngima ya boss. We nigege kugira hapo ikare hari athi. Yes. We dia kanyama kambe kahie. Ugaikara na athuri ukagate na kanuthu kambe kana kilo imwe kirwo. Exactly. Yes. Uta imagine ati ugirite oro uguo. Ega kwire. Andu ndugata kura gathimo muthenya kuria marugite ki. Yes. Ni hota gutuika ningi we nawe kai ona ndukire muthuri gwaku. Ega kwire. Kira gituma wone athuri makiregera ku marekagira no kona maikarite oro ku ri. O mwire to tukokora muthuri cina mieri ai okiria mutwe ri. Agathie na atwara nake. Agacoka akagira ungi. Na ni mwendia ri. Akaumagaria. Wiciragia niki? Yodo wa gucucwo. Yes. Gucucwa. Watonya ringi nyumba iyo. Okora by the way ni ka maundu maingi muno. Na no irutanagiria muno no kehurithania kawira gaku kwendia tu spares. Yes. No uraikũrũkio thi. No kamatigira mbeca iria ciothe kira giothe marabatara. Ndio tigaga no weka maundu mothe. Kira aranegena nikio no kindu gitagwo your time. Aranegenaga nawe ni undu wawe. Yes. Aranegena ni undu wawe. Wewe riwe. Yes. We nduhana we ndutari we ndwikaga. Wanyita we nduthiaga we ndugaga we ndwaragia. Wanyita ndukiraga. Riu tumaundu twa muthemba riu tocio. Ndio turamunegenia. Riu nawe ri. Ukabia kurusikiria kurus taste. Yes. Ukara kuinuka tene. Ugathi ukagerera handu ugakora athuri mugakena. Ugacoka ugakora wainuka ri. O ria saitani egukwirite noguo. No ambie gwitikia saitani biu. Ukiinuka saitani egukwirite. Ukwane komina ne tha igire. Na ne arugite tumande ria akuigeire na hotpot. Kana boco. Egirite kiria. Egirite asa. Yamu na kora ita go. Hot body. Egirite nyamu na ita go kiria. Negirite nyamu na ita go. Gitungu gariki. Aruromoka gizama gariki. Arugire na gariki o muri urugire na gariki. Na jata ndukagie kasi we nawe. Ndi ndwe kasi ndi guthumbura no etoro. Ndi kuona. Yes. Tumu kugia mathugu mutho mariku. Gutire. Maundu mani mamia na eri. No sikimdatia gutuhingisa. Digo isikira nekiria. Letuwe ni kama musumeno. Musumeno. Inakata pande zote mbili. Ndugu ati uri ati arinjira niri ria muico bamureheire kahwa. Ati riri. Uramurutira ikuihwa na wina ciana ithatu kiria. Wina ciana ithatu thukuru. Na cima academy. Na to uguo. Na ciothe ndurarihire bithi. Yes. Na ni ureketio na kurihira by the way. Hera kaihwa riu riri nyweni. Mundu aretha muoyo wika. Nireta andå matwara mahå nä matirä ciana marathomithia gå tirä mahå thä ro ma marenti mararä ha na gå tirä mahå thä ro mangä nä marä kä tie maå ndå mao nä ngo marenda kwambä rä ria å rä kä tie macio rä ona å rä kuaga ti kahåa mahåa maingä å kamahitha na gå kå guo thutha å kamå twarä ra kanungä re tondå nä ateire testi nake nä mä aka gå thiä kanungä ra å kamå rä au kana araigua na maranunga wega
aina ngukora hasite market yete wathi kugura ate red flower muthuri tari uri hite rentiri ukarihira ciana ithatu thukuru ri na wina ngari renda maguta ri ugitigetie ki na gwakuo kone thitima ni urariha ni urihite na mai na ni urari yo mbeca cia ho ngeruta kuona ari kuma utwethaga mbeca cia kunywa mundu aretha muoyo wika ukamegisiwa matirahota exactly ati hoa ukirutite maurira macio mothe ri hai iho nake ni athie mutitu meko ni mathigicagia agathie kana agiethe kana agathie guko tari guko mabarabara-ini andu marakendia mahwa biu ta gukinya barabara-ini cia kiria cia bypass maya makuhanda ndathie nungire kuu athia gatire na ndoja kwendia maho kanukira mithemba miingi acoka kainuka riu ari mukenu we ta imagine taru umita kija besirito njira twathie gwetha ihwa ndenda kuingira tauni hanini tirathie gwetha ihwa ukajire wathie gwikate tauni utige ngari ya uthie tauni maguru tirathie gwetha nyina ngari ihwa tiene kamutwarira ihwa tiene kamutwarira ihwa ataka ne bathi akane kigi yake yende mwethi muoni mama mageni ni sifosisho baba ngiri kuyonania ati kitare mundu gwikira nyina mburu ono yo ni mundu ngiamwikagira ya mwikire fanyie ari thino ari ndiaga ona mautinde kala ida rigala atia uyu ndiye ndi wakwenderio guoya ndi ndiye guoya andira gakochekera ate ndirakora guoya ati urenda on condition ati aga waga ati ne gwikirwo ni mundu ungi ati wirigite witha kumuthugua maguru okay arute iratu ni umuthugue uikare thi umuthugue maguru tondu we niwe watinda kuu kure thairia tukwaragia nawe rucini thinacara na nutue bara ucoke unjire ati ni nyina mbundu ndirathugua maguru haha thaa ithatu cia utuku na ndire ndirainoka ndainoka riu njoke thi kamuthugue maguru ona mami mena baba mangikikora mangikinjoa manjokie gatundu ni oyo mangikinjoa manjokie gatundu umwirage ati ilaga mwanyu ati ni tondu wa kumuthuguo uguo ni aguthuguo ni akwa ni mundu ungi amuthuguage na amuragire time ya kumuthugua ni amuoe ona ni amuthuguage thiko ithathatũ na thiko mũgwanja acoka gwaku thiko ya mũgwanja akahuruka ta Ngai ni amuthugue nake no isikimu ndagĩkĩra mĩhaka tukimuthuga ati maguru ukimwiraga ni umwendete ukumaruti ako wendo ni cieko ni arore uria ndireka komenya au ni mwendete akona ni uriheire ciana we utari nacio exactly we wokire hu akigia twana exactly ni uracirihira waciyukirie ucio ni wendo ni uracirihira thukuru ucio ni wendo ciraikara gwaku ucio ni wendo nyumba ria urihaga ucio ni wendo ni uramarihira nyumba ucio ni wendo matiraga gia kuria ucio ni wendo acoke athi ngĩtũmwĩre ndĩmwendete kaya atumia makĩendaga kĩi niĩ okorwo gũtũma atĩ nyina mbũre gũikara gwakwa tondũ atĩ nĩndĩramũrehera kahũa-rĩ atĩ okorwo atĩ kĩrĩa gĩkũrũ harĩ ni atĩ no kĩo nĩ mũndũ gagĩtue kĩndũ kĩerũ kĩerũ ũkĩona gĩkĩerũ mũno nĩ oĩwo nĩona niĩ nĩguo ndĩrauga nĩona ko hena muoyi thaa ici-rĩ wikiranira mukataba no tũngĩandĩkanĩra ũrĩa Jumira Kalonzo akiuga gĩtĩ kĩu nĩ gĩkĩrwo gĩtwarwo kũrĩa kĩu ndĩraheirwo yes iwe kwepo acukuriwe ũngĩhota atĩa atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa gũthugua mũtumia magũrũ ũtindĩte mawĩra maku ma o mũthenya na no gwethaga mbeca icio nĩgetha rũciũ ningĩ ũkona gĩa kũmatigĩra marĩe ta imagine niĩ no akorirwo atĩ kũrĩa igũrũ nĩ arĩtie raini yakwa hatigara korwo mũndũ ũkoka nyingĩrĩte tondũ gũikara thĩ gũkũ thĩinĩ hero atagwa thĩinĩ hero kũrĩa igũrũ akorwo nĩ athondekete raini gũtirĩ cira
Digati ndagi zamania na mutheru wa theru. Ni Heaven Direct. Yes. Irio ni kuthugua maguru. No ndi mwethi wa muoyo gwo ndirauhangira ri. No ria ndirauhanga ri. Hai na ndithiera ikuo thiini wa bururi witu wa Kenya ri. Na maundu maria turacemania namo ri. O muthenya ri. Ona ngiriko turainuka kare mone kwaria. Akaiga ningi ni mwitio. Ne kugaria kuhurithania meciria. Tondu riu nginya ni unogire. Unogete nginya kanoga rurimi. Ruo rwenyewe. Kira rutigitie tu hinya ria utigarite tu no akugarura irio kiria. Acoke na renda mwaria mungeria atia. Aiko irio cigwetereire ni kamande. Ndio wete ngima na ngima. Ni kamande na ngima na gariki. Cigwetereire. Turake wana muturire ukinyo kaigwa tokuguruka. Yes. Waguthugua na maguru ni guthiru. Kou ni guthiru riu. Yes. Riu ni mukairora ni rogwo ta mbica. Akuria ni uraria. Kamwe ai kuigira kiwara igirira hau. Mwarikia kurara ciana ne hari. Simwe ciathie nja wa bururi ri. Yes. Ciaikagia mbia ri. Ukamugurira mahua hingo. Ndio ukagura mahua. No tha ici ri. Yes. Ai tha ici ni cia giru base. Icio turetha. Na muoyo. Mathaa macio maguthugua mundu ndungimona muthuri. Aza. Ukumona ciana irarire. Temwathi mwikaranagia nake ati mwi mathungu mutho. Ona mugiko mugeria ki. Na riu tondu ona customers yaku wetiwe customers ici yaku. Agikowe na handi we ari. Ona ndori tondu wainuka ri. Wainuka tene. Yes. Wainuka tene. Wainuka tene wathi wakora mutumia yaku hau. Ne tuka ni 5. Na mugikaraga haria ka West. Brotine ya mundu gwitwa macha. Ekuwa muri. Second floor. Second floor ni ho muri. Wathi uingirite mundu mwega muno wathi uingirite nyumba. Neguo. By 5:20 we nyumba. Exactly. No waheo tumaini we thamba. One. Waheo gacai wanyua. Neguo. Basi rimwe na kaute borum. Riu ambiriria story. Mugeria ki. Mukwaria ki. Ndio yaka kwamba kuyuria muraria ki. Ukaberia kuririkania izira no wamwireire. Au ni waratuma ukaiga thi. Yes. Kana mwire tuteke emwe hehu na emwe hiu. Oistukanagio gu. Ti ati uranyua ati imwe kando. Asa. Urekera ciere hamwe. Urekera ciere hamwe. Ni ruo ruria rwi thiini waku. Ni. Tondu riu wona mungikara thi mwarie ki. Utire. This story. Tumethema tondu ni ikara wa kuririkania kiundu. Ukauma. Ningi ukauma. Wathi ukahuthira makiri yake rio kiuthirie no kori kugerire. Yes. Riu ni kiona ringi tumaga tondu riri. Ati aria mari atene. Asa. Ni macenjetie ro scheme. Aya marenda mundu ramaikara haraya. Na agaikara hakuhi bado. Yes. Uko bali na uko karibu kidogo. Na bado uko karibu kidogo. But you are always observing your distance. Yes. Not very close. No na maundu mara scheme araria. Ungikira nyina akari. Aguthi agithi. Ona kene akari ko kai mundu ari ki onete. Agukura ngikura. Kari ki. Ona angiraga agihanaga karugano. Agiraga andu atiriri. Yerugano ndaiguire. Rwa mutumia umwe warerete nyoka ino itagwo ndarabuba. Na maturaga nayo. Ona thiuriririm. Amihubagira hau kando. No ni acokire akiona petio yake ri. Irambia kwinogora oguo. Getabrukagia oguo getabrukia. Agithia agikora mundu andu aria mekaga ati makome ma expert ya pet. Yes. Akimuria nyoka na yakwa niki kiratuma ibie oguo. Natigwera akoragwo. Na mwene beja kimura atiriri. Nego thimera guthima. Nego thimera guthima kana no uiganire. Kameraga. Ewe maundu ngiambiriria gwika. Ya rega gatiriri. Nie. Ndirona muthuri wakwa ni plan ye nayo. Ndokira wa yemi acha sorete maguru. Kasosoro ni no muthi marakinya wega. Na ndirada hire mahua muthenya ungi. Ni ndirona tari plan. Mwiso ithu tugutemera septic. Okay kajaga. Hano gwari. Megara muikaraga. Sore ndio na na garantia mwe wake. Wazo kali kagiru besigire na kugakora acuka. Ukaino koga kwa muthenya watu koga ke koga. Aongera rucinda agakuria kayurokire. Maitha magathie na mbere.
Let us love the way we know. Tutia maundu maya maperia bana kugati ati mucocore maguru ucio gatari ndito muno maundu very unpractical nesi godito muno macio ni maundu tangi practice oro uguo ni manenda ambe omuhariria no kimutware micire maundu macio mekagwo nigetha wambe okyo agena tutorials ni agithomithio wareherwo mahwa ri uronio ubataire onawe kwamukirona kumamukirona tiguringe kuoya kurikia na hau gakarigwo tiriri wamurehera mahwa mutare mahwa kuria tiriri ugutwaraga kumaregwo paima mau kana oradorera mahwa na gutire mutu wa ngima turia mahwa reke muteithie ngwire ona maundu ma roici araria ndararia maku kwaga mutu wa ngima aca araria magwa kugutagaga mutu wa ngima yes kwa middle class ni atiriri wewe ungeruta kumbeza cia mahwa gutari mutu utiri ugiziona rako utiri riu mararia ni mandu andu ameho we kirathi kiho andu ethe ni atiriri aroiga atiriri mutumia ucio waku wonaga hau niguo no yo ni koguo na kugutariri ni wiki uria we ungihota riu koguo ngeka atia tareke ngurie taru guku kwore ari taru guku utari mutu ri ndonatiga mutu yes ona we na hakiri ciaku jigane review na kiria ri kwana gwo guothe yes ona kune guothe kwana gwo by the way yes ona tare ure kwa kama na gutaraga ni roja cia thande ni kiwe na kwena nginya mutu ege mondo Nago korari ohoro akuo dina goko aza na goko ai go wendo koragwo wi mumata go go wendo koragwo uthukaga twindo twambiria kuingira wendo riku ni kwa riu mwararia une kwa ngata kuino kwa wacocore mundu maguru go ngina wiruka goka gwa thita waku aba kuhuruterwo ni kuria watinda ri ugarana cia gococora mundu maguru ri utire watinda mujengo wambatetie hurubaru ta magana meri iria wambatetie kana irio ukorogete muthenya ucio irio twarite na moko uguo giitaga handu niguo ucoke nginya nyumba ini kiurauga we andu acio magikinyaga makagwa kuradi nyumba uguo akuringa thi kihake vati ke hospital kibati como urudane gathoke ucianga agicoka nenda kako ona mahwa akagaraira kugira mahwa ora tumia matitunya nago o matitunya nago Olinya nalete na wendo wa ngoro cio kona wendo wa ngoro wendo le kuni kugwatigeiro wendo le wa kiambiu ni utigarite ku ni utigarite kido kiasi inyu mwari mwahuna ri ucio ni we ngai yanyu mutarare kamurarire mutinararira muthuri ahurithania na mutinararira kou uthikona ciuria igiri aca ona rojo mathieta kwa baby aca Kanadia etagwo ritwa riake kana darling aca metagwo baba baba witu muthi aguthiaga maraka pipeline exactly baba witu tondu ucio ni wahana ngai ithe uria wi iguru uguo ni kwahana no gukungi ni undu wa kuria mundu akahuna ri etala babe riu ni undu wa kuria akahuna ri kumundu no akwire ati uguo ni unyanaga no njoro ni mundu ungi ithondekwo kana njiganire ukamwira atiri ona Ibrahim ni acokire akihikania cikore urathi wenda nene thuku muno uthi mundu rateithio ro kigwetha muoyo ndira thino cio wa condition love on condition ati ni akuoyo ona muthuri ucio waku no yo athondeko ni bado ni very exciting ni bado gukorwo mitambo iri rukihuru Epole na miaka 5. Utego mitambo ino. Ona ni ona 5. Era no 2013. Ni wa miaka 9. Ni rukuru. Na miaka 9. Ndaibaji. No basi andu aria maragirio ni acio ahinda riu. Aca ona tio. Ngaria ma hihi ma. Tariu aria marahikania tha ici ri. Rutindo kimwira ati akamuthuru aku akane gwika atiri na ngiri na thuri angiri akorie tiriri so what mwira ati mutumia waku ati anganie kuoyo moyo ni mundu ungi hai riu akirigwo niki uraria we horo wake what are you talking about ati ni akuoyo kai twamenyanire nake tukimenyana nake kai ni andutite ku ona ngwiraga atiri ona riu akiri muoyo na rio gwakwa
wagarurukire muthuri haya sawa Kamaro rugara Kenya mbengu etikiria eto ndo bisasi akona nguri thanduko na ngenga kiuga atiriri etaga tetekera ni thoro bururi hara tukinyanetie naguo muthuri uyu ri ona wacha kwa yana valid point yakuga ando nyamuno male kwa mameguzie pio nyamunira kererio nyamunira kererio ni ukiragirete oguo koria kanira ile mukigocha kila kile joga chomoko kama kumanja haura iri kariga ndara wenyaga kuria karike wanywa ona ni toikaranga ogwani ngakora muthuri na kenjuke ni ndoigwe kaundu ndaigua ona ukiringiro guku karingiro guku tondu tigano gukeniri atia makogaga ni nyamu ni andu tutira tugikwanira turanaga ati ni ori mundu no nginya koni agucagia kindu wacha kwa yake ni valid wena like open ri no ru kirekera makiane atiri waraiga ati wenda ria gucia ri na kagucia indi ona ne araiga mitikirie ri agere tenjire riku ni wau ni harehera gwatiriri ona kana mundu uraria maundu maria atetikanetie namo bururi uyu ri kana ni ithu ehithiire uri ni ukoragwo na jokers muthuri tari muthenya wa ira ri in fact muthenya wa ira ngiinuka ri barabara ndiragerire ri ndiracemanire na bathi nyingi muno ciumanite thutha na bathi cio ri irare cia makambuni ma guku ona imwe ndiracithomire maritwa by the way bona rutire ikuaga ruti cia na guka west Zimamani wanyita nicio ndatukana nacio na ira ihurite o wanyita ndaura mundu ngidamuria atiriri bathi ici barabara ino ciaingi ho uri kai ciumete ko aja ciuma Gatundu wanyita ciuma ku Gatundu kwa mucemani urari na kou ikurari na mucemani wa urari na kou rugweci anake deputy president imakire ari ndaima na gukire arari gweci aragerire na kou ndatigire ni aguthiathia Gatundu ndronete Moses Kuria kirire thank you no kiuria giakwa gikoragwo gikimwe andu moyagwo na makaihura bathi ici thi mako maumite ku Mariano guku Nairobi no thank you mundu ngiingira bathi ndu wa ciringi 200 ri what does that tell you ni gukuga atiri haria auma thie kana haria auma tinde ri ndangicionire thank you na araciaga niki ni system gukorwo itararuta wera bad policy no anyita na andu atu tucaguraga let me tell you one thing no na maundu ma tuthinda tukirira tukiaragia uhoro wamo ma tugutura turiragira na tugutura turaga andu ahana matiguaga tugutura tumeraga ni kuri nyumba no anyita thiini wa bururi witu wa Kenya itagwo nyumba ya Isiriro wanyita nyumba yo ni nyumba ya bata muno nyumba yo ni nyumba ya bata muno tondu itagwo nyumba yake ya Isiriro na kiria giciragwo kou ri ni kiria gitu affectaga ithuĩ twita muingi wanyita guciragwo maundu maria maturiaga kana maria matuthondekaga macio no maciragiro nyumba-ini riku nyumba yo mungigicagura mundu muiguaga ati ona Hansard cia rutwo ndari aria ri he has never even said a single word kiria athire agika kuria no the maiden speech akwihita hatiari undu ungi kuma hau mundu ucio ndari igwika ndari arehe kindu gitagwo kiria biro ku bunge yo ndari aria kana gucangira biro we aturaga ku no mundu ucio ri niwe inywe muonire ari mwega wa guthi kumurugamirira mugicoka mu confront kana gutwike ni kwarutwo report atwike ndari aria ri acokagia akoiga ati we handu ha guthi kunegena kuria bunge ri ati akoragwo ground yakiruta wira let me tell you one thing akoragwo ground yakiruta wira na gutikire wira okirutite you see atiriri muteti mwega ni all rounded ni mundu ndugitukiria ati utwira ati wikura ground yakiruta wira you are supposed to be all rounded ati nduracangira nginya maundu na debate cia bururi wanyita na ground no ureka atia no urathi no urakiruta nwanyita andu ngitwira atiriri ati ni twagucagurire no maundu maria maratuhutia ithuothe twita a Kenya maundu macio nduracangira let me tell you one thing turorete oikinya ina ringi riria tumikaga wrong choices ugatwara mubunge utangi guteithia
ugekira mutongoria utangi kuguna na mundu taragwiciria acio no ru turoreta gwikira ha nyumba yo itagwa iciriro nyumba ya iciriro ingikira muthenya wa umuthi icokanie ndudu yuge bei ya gasi ni kugwa bei ya gasi no kugwa ngigwa nyumba ya iciriro ngicokania ndudu yuge ecire yuge maguta ni mekugwa maguta no kugwa mekugwa mangiuga thirikari eherie taxes iria cio magoti kana magoti maria mekiritwo thiini wa mathogora ma maguta iyo itatolewa tondu ni itagwo nyumba ya iciriro na nyumba ya iciriro ri tutumaga mundu twitaga representative witu ucio ndio tutumaga itho tutingiganira ku na nikio tutumite ithuĩ tutandwaga tundu south tugatuma Moses Kuria inywe na inywe kumbandu wa Nyeri town mugatuma Ngũnjiri wa Mbugu mwanyita mugatuma andu anyu nigetha andu acio ri nikio metagwo representatives they represent you na inywe mwamaheire hinya na kindu gitagwo vote kana kura yaku ukimuhe hinya no ukimuigeria ki kura ukimuigeria bunge atonya bunge ri kiuria ni kimwe a single question ni ate asirete undu ngituteithia kana ungiguteithia we kana riu kira gitigarite hari we nigukuagwo na bathi uthio kaugererie micemanio yene netho heo magana meri na mundu arari na kanya ka miaka 5 ga ku improve your life no anyita riu nyumba ya iciriro let me tell you one thing nyumba ya iciriro ni njiganu nginya kweheria mutongoria wa bururi gite-ini ucio niguo uhinya uria ukoragwo na nyumba ya iciriro nyumba ya iciriro by the way ina hinya wa kweheria nginya mutongoria wa bururi gite-ini through impeachment like that iguo as we are speaking no re hure kiuria ni atiriri ithuĩ every other time to make wrong choices mugatuma mundu utaramu represent mugatuma mundu utara represent mavataro manyu na maono manyu ucio ndio mutumaga ithuĩ twekaga gikajunguru wika tari atiki wacoka ningĩ ukanegena for another 5 years ithuĩ tweka kindu kia mbere ongerauga ati turacagura na kindu gitagwo emotions wave thank you no ri utanjira atiri tugutura twekaga nginya ri tugutura twekaga nginya ri kai tukohega ri atiriri gwikirwo bathi nigetha ukaugereria mucemanio wa mundu ri kini na kusaidia nini ukoya ciringi 200 umuthi another 5 years ni guteta another 5 years ugutura ugambaga na ta imagine atiriri andu aria matwaragwo gatundu ri ama marutagwo na gukwa wa ngige age marutagwo anga kibira age makarutwa anga nako magatoro gatundu north kana gatundu south niguo matoro tondu kwira mucemanio kundu kuriku mathie makaugereria tondu ni coach but the question is ugutura uhuthikaga nginya ri utatumika mpaka lini no nginya twiragwo atiriri Bob Marley augire wega muno na Bob Marley augire ciugo cia batana cia inya muno umuthi ucio gukorwo iki rurumuka thiini wa mutwe wa mundu emancipate yourself from mental slavery yes na agicoka ngigira atiriri none but us Wanyita can free your mind man no rio hau ikarete hau ukirete oro emancipate yourself from mental slavery tia gwetekera hingo ciothe ati ni guthambagio hakiri guthambio hakiri every other time o mundu ima kuria imaga guthambia hakiri ona wetekera to emancipate yourself we kombore we yeherie minyororo-ini iyo ya gwikirwo bathi uria mundu ucio aragwikira bathi ati rucio ni ukanjikira kana ni ati ungijikira wega tiga gutiku no ragunekira makeria ni mwene bathi kana ucio rari bathi-ini ni uri mwene bathi ni mwene bathi ucio no ragunekira no ragunekira tondu arari wira we arari wira wa kubayuka wona ciringi 200 na tugutura uguo tondu andu aria me wathani-ini na banene yendaga uture wi muthini nigetha uture riri we ready to manage kana easy to manage ukorwo wi mundu very manageable tondu ariri tari thata ici ri wena mahinya ri even as we are talking wena bia tha ici ri ungithie githura iri uria tiriri guku no organizaga jesi ni ukwirwo ora wabatara kuria bebe njiru ona wiragwo guku na ngani no witagwo komesa uria bebe njiru kana no witagwo organizer wanyita uria bebe njiru mwire te bebe njiru ni ndenda imwana 200 ya ciringi 200 wanyita ona nguragia thiri munene no kwenda ciigana tondu ni kwena mundu uria oi ni arutaga wira ucio exactly arakimenya mundu uria aruta wira ucio nake akaburukira hau ciana ciake ikaria wega we ona ugathie kuhurwo na guku na mahiga kana ukagwa na bathi iyo ugakwira hau we nawe ukahuthika tu o kugamba kugiriria ni undu wa ciringi 200 meri then from there ukagĩa na kindu gitagwo bad governance tondu wakugereria ku ukagĩa na kindu gitagwo bad governance na nikio turena ri ni ihinda ria guthikaniriria etekera guthikiriria ucio woka muthikiririe okoro
okorwo ni uraigwa ndaragutwarithio ria kuriri ikoria munyana ugire munyana rire imwana na gukwatiriri we ndigithia we ita mucemanio waku na gukwenda njamba icio mundu akwira ati we ndigithia we tondu ariri woka kunjugiriria tondu heto ciringi 200 ucio kwenda ciringi 200 ri probably no uri turite akuhinyiririe nditiguo no we turite akuhinyiririe no ni ndurenda guthikiriria ni ndiroka gukwira atiri emancipate yourself from mental slavery ni ndoka gukwira oguo ri ndukwenda guthikiriria nditiguo no uyu urakunengera ciringi 200 niwe aroka uria ndirenda kuga ndurenda uiguo ni andu aria angi ndurenda so he maundu maingi muno magigucenjia bururi uyu na magirwo gucenjia no riu ona mbeca icio wahe ungikiheo no ri no horo thire na mutindo ucio wehere no thire ya toka utari gutie ucagura andu na emotion no tukacagura andu ariega tondu tari utanjira atiriri bathi icio irakaga tondu gutari andu meku na mucemano urari wa andu agatundu tondu no korari wa andu anyingire gwite andu angire magitu andu ara maragitwo itwe kama manaro tondu ronire bathi icio gerete barabara ya Kiambu ri andu acio mararutitwo na mararehetwo na ku marari gwika atia urakomborera mucemanio aikorwo mucemanio wa gatundu ri urarehe andu na bathi ya gwika atia tondu mucemanio no andu agatundu why in fact ona tuli andu akundu ona ithu twagukurega maundu mamwe okorwo woka gutwikira mucemanio na ni witu ri woka gutwira maundu maitu ri ndugitie uturehera andu akivira tia uturehera andu awangige tia uturehera andu agithunguri na kuria kungi asa tureke ithuĩ tuke tuguthikiririe agithunguri no kamatwarira mucemanio wao no akimatwarira mucemanio wao but you see reure until we emancipate ourselves from mental slavery Wanyita ndonire na guku andu mathia makihandagwo let me tell you siaza ni kuhandana wandaga andu ha ukahanda imwana 50 cia kugiriria wanyita cia kugiriria but after that the question is thutha ucio ri bad governance thutha ucio ri mugage na mujumbe muru na njumbe ani turaiga atiri ni wagwo gutuma kuria mauge atiriri thogora wa maguta we iguru tha ici ri matiraririo no wa mathogora ma irio asa they are busy campaigning na gas ni gwe abatire maguta ne marahaicire wewe hau ukiugiriria wewe anagenero haha ugekirwo isati ani mundu gwitwo ria agwikira okiario kwa gas ure abatire ndoi handu raigwa mubunge anyo ge contribute kuga atiriri ati ni twathie bunge nigetha tucire uria the cost of living igucoka thi na kukwiragwo kungituika ni kwaheo kana maundu ta macio ni mahanika ri andu tacio maratuika ni marakuo matingigakuo koguo andu aria makuremwo ni kumanipulate riu na inyo mugutura nawe ugutura we very manipulatable oni kuri githungu ta kiu anyita kio ni kiamenyeka ni kuga atia ugutura oguo niguo gutura by the way ni twaguo kuita kamucemani o mundu aita kamucemanio gake ecirie ngoro-ini euria atiriri andu aya tucaguraga ri as we are speaking turaria uhoro wa the cost of living uria yambatite iguru kwa athei wako wapi tondu thaisi ni hu ciariri State House etako State House kaitiro State Road State Road igoro wanyita andu maria mucere na gitwaro maino tondu gwa niguo andu amauti Kenya marenda you see no na mentality yo mentality ati no kuhutite na nagu yaku tu ni anda ni wera atuma uthie kuri urathi na we uguturo hutiti oguo utire mundu agucirira kahwa gaku tha ici as you are speaking utire mundu acirira iria riaku as you are speaking bei ya iria ikinyete ku rita emwe savieti turagura ciringi 75 ni wanu that vai imwe kapagiti kama oguo wanu that vai wanyita these are the things that we are talking about no leu thaisi ndi hu wanyita ni hu thaisi reure ni wega mundu agakira keuria atiriri a very simple question mundu ndatwarire hari ari na thaisi bugeti hige asa tige Dera higo matia marathie recess no mathie na matue na mauge kwambariria ri guti kiru kekiramba kwambatira tha ici ona mangitwa tha ici no makuhoroherie no anyita muturire waku no ri mundu ucio uragamba ni undu wake ri amba atonya kuria bunge kindu kia mbere ni gucokia mahea agamba gucokia mahea kwa jambe anegerwo ngari etari kiria etararihio etagwo grant na mortgage ya milioni 7 acoke obo kindu gitagwo insurance ya milioni akaigana rimwe iyo nayo obo acoke ringwo mortgage ai ona ndinge gwiciria ona ni uramenya thutha wa miaka 5 ngacoka kuri ngore ningi mujikie ngoka ngukue na bathi ure hari ugathie kugiriria ngohe meri magana meri eni no toiga oguo ri ukaiga ati nduraria na ni kai kwira ati waiga gwaku uria ui tondu hari tugugika atia
tutafanya namna gani? Tondu riri, you have to emancipate yourself from this mental slavery. Gwikira go ngari-ini ati ugatwaragwo ati ukaigereria gatundu ri kana ukaigereria moya kana kuria ngugikugagiririo ri. Is so shameful mahinda-ini maya turi. Wanyita no ri mundu egutura akuigite na endete uikare uguo nikira tangi improve your standard kana your living standard. Tangi me improve na no ko hari kaundu kangi hihi wikaga muthenya ucio ukerwo utigane nako. Wambe ugatengere na hau uthio wambe ukaugereria mundu uri ungiuga undu kana ukagire reflector jacket ina mbica ya mundu ucio riu uguo ni atia riu uguo riu ni atia maundu mana no nginya tumarore tondu ni kuma haria thi tucagure andu aria mangituteithia na andu aria mangituguna no ti mundu angugaga ati state roji ati hingurwo tware tukainuka ati kiu ucio no guo bata witu ati ithuĩ nĩ twaiganĩra ati mwameka ũguo nĩ maiganĩra andũ aya. Abana ona Biblia yuga mundu ndangĩtũrio nĩ mũgate. Aca ndangĩtũrio nĩ mũgate. Macio timo maundu maria turenda mundu ũkũharũrũkia kindu gĩtagwo resources nigetha resources cio tondu ithuĩ tũrĩ andu ekwĩrutĩra wĩra sisi nĩ andu akufanya kazi by the way ithuĩ tũrĩ arutĩri wĩra thiĩ na gũkũ Mwea wone ng'ombe iria ikuaga mũcere na kũu ucoke wone andu acio kũu maĩ-inĩ macio ma mũcere ũcio nĩ andu arutĩri wĩra thiĩ Mũrang'a ũgũkora the same Kiambu the same tũrĩ andu arutĩri wĩra whatever we want nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ tũreherwo resources cia gũtũteithia nigetha wĩra ũcio tũraruta ũtũhe umithio maũndũ maitũ mahũthahũthe ta rĩu let me tell you one thing no anake aya nduthi na nĩo mahũthĩkaga nduthi hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo mũgathe amutigaire Kibaki cikiambĩrĩria kũgũrwo ciokaga nduthi ĩrokaga kĩndũ 60 hau ũguo nduthi njerũ as we are speaking nduthi njerũ thaa ici nĩ 140 as we are speaking andũ acio me nyũmba ya icirĩro wanyita acio me nyũmba ya icirĩro acio mũtũmaga acio no mangiuga atĩrĩrĩ as from today mũndũ ũgwĩtwo Ukuru Yatani etagwo Ukuru Yatani wanyita igoti rĩrĩ weherie rĩrĩ indo cia nduthi na spare cia nduthi ona thaa ici no akiuga atĩ nduthi ne makigore ogua spare cia nduthi rĩ busy related wanyita ama undu macio kama hitukagira ku oici nyomba ya icirĩro we uragweta take kundu kungi we wagacoka ri we wira waku no akurumaga you and neighbor hau na mwena nduthi nake mwiraga thikainda nitawe aragura kundu cirendio raithira aragura kundu kwina goro we rumana tu but the problem we have thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wanyita nĩ thĩna witũ arĩa twĩtagwo athurani acagũrani acio nĩo ucagura mundu utarajari macirahi maku ucagura mundu na ona ugite no turacokia tumacokia tikirira thina no turacokia ona githurano gioka by the way ni tumacokia ndondo riu the good thing that Kristo ni aragiuka ndaraikara muno eni na ndaraikara muno no afadhali ukikorwo na horoho haha ukorwo wina kaundu at least ungiganira uge atiriri at least how comes that mujumbe wanyu ati ndari yaria nyumba ya icirĩro ona kana akiri akiuge atiriri andu itu ni mahinyirirekete muno reke tuguithie bei ya indo reke tweherie taxes reke tweherie magoti mamwe ihinda riri we are in time of recession thirikari ni aberugamia ma project mamwe tugike atiriri tukiambe tuhoroherie andu aitu mena ruo as we are speaking mena ruo tondu riu ri indo I'm telling you thie supermarket ara mathia supermarket thie gatuka kana hanyu hario thia gatuka kanyu ogomaka muno you be surprised indo cia ngiri ĩmwe tiona tiũra woragia atĩ kana ngwĩkĩrĩra kamũhuko-inĩ ona gũtikona indo cia ngiri ĩmwe rĩu ũthiaga kĩndũ kĩa ngiri ĩmwe kĩndũ gĩa gũkua na guoko gũtikona indo cia ngiri ĩmwe rĩu ũngĩgĩkua kĩ nĩkĩo ũragua na ngiri ĩmwe kwanja hena maguta ma kũruga matangĩkĩigana rĩu gĩcoke ũkĩnjĩre rĩu nĩ maũndũ maya nĩ maũndũ maitũ ithuĩ tũikagia kura na hindi ya mundu ucio agakwenda na akorwo na bata nawe agathie gucira ti kuhoro wa kwiongerera mishara tondu na by the way mekuingira kindu kia mbere ni ukaigua ona marakiugire ona ni kwiritwo aria makaingira ri maramba kwiongerera mishara marenda ukarihwo 1.5 manengerwo anigua ni marihu marenda ukarihwo 1.5 because for one ni twagu gukorwo na andu maratwiciria na no ithuĩ tũngĩmacagũra na uhoro wa gucagũra andu aria mangĩtũteithia ti uhoro wa kuheneka aca because maundu maingi ni maundu me maitho-ini ni maundu urona ona as we are speaking tiga ni kwaria na kindu gitagwo emotions thaa ici onawe ni urakira no kamenya ati mwena uyu ndi sawa mwena uyu ndire sawa wanyita no ri tondu wa ihuũkanio na emotions na ndwiri wanyita na kurogwo kungi turogagwo ri ndwe kaurogi twayagwo gwakinya mahinda-ini ta maya hera saitani na kadaimono kagera hau gaturoga ati thaa icio no ngwite munyama uyu ukoraga na tuturite na ya
kana nguhure ruhi tora ndonete mundu ahurito ruhi na huku na ikuru na tuturite nyumba emo ni tondu ati ni moge na mirugamo itiganite because there is a demon that circulates wanyita ndio maundu maya nimo tukwenda turore by the ikono tuhote kurora maundu maya tungithie mbere muno tungithie kundu kuraya muno na twitikire gucagura atongoria mena maono kioneki na iroto citu no ti kiroto na kioneki giake hapana mugicagura mubunge mwega ndakuria mugicagura mutongoria mwega mutongoria mwega ndakoragwo na thina kana ni mukamweheria kana mutikamweheria augaga nie wira wakwa ni ndute uria bataire kuruta ndutete uria bataire kuruta mugikora ni mukanjeheria ri it's okay mugera ni ndutete wira ri no muganathie na mbere na kumurutira ri mukanjokia it's okay it's okay nanyita taru he mundu wana guku nyandero itarikanaga ritwa reke na nda media ni ngini ndamweka interview utagwa na ngire ndakurugama o warehire CDF wanyandero ni jwe ni gwandikirwa ni ngurwa ritwa reke ni rariganira nanyita mundu ucio arehire undu wanyita no wanyandarwa no ni arehire undu thiini wa bururi uteithagia mundu wa Aramu nginya tha ici uteithagia mundu witurukana uteithagia mundu ndarehire undu tu akuri ati tondu ni acaguritwo ni andu anyandarwa akiwa mucondo uria ngurehe mbuge ati ngurehe nikio ndakuria atiriri mubunge wanyu ri to ni representative wanyu ri mucondo uria twarite mbunge-ini ni uriku? These are some of the questions that we are supposed to be asking ourselves. Ugigathie guikia kura uri atiriri ai na mubunge witu by the way onaritie maita maigana uria bunge kana uyu uroka ri niki akioneki giake ni kiriko Kristo ni aroka na gutire mundu rateithio ro ngwetha muoyo no turazagura hai tunatafuta kila mtu na njia yake yegwera ona nyina buru ndangedeithia kwetha koguo ni wakwa Devi alone Devika na tukiuge atia tukiuge tuli wa Ngai